Gũkũ nĩ Kirinyaga Central, tũgĩtuĩkania ng'ongo cirĩ mĩgũnda-inĩ ĩrĩ na ũruru, twerekeire thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtambũrũkia tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo. Cemania na mwarimũ Peninah Micere, mũrũtani cukuru-inĩ ũyũ wa Mũtira, o hĩndĩ arauma mũciĩ nyũmba-inĩ cia arutani cukuru-inĩ ũyũ, erekeire cukuru gũthomithia arutwo. Peninah nĩ mũrutani wa mathomo ma CRE na history, mũrutwo wa nahau kabere wa cukuru wa arutani wa Kagumo. Niĩ njĩtagwo Peninah Micere kuma Kirinyaga mwena wa Ndia, nĩkuo njiarĩirwo na ngakũra, no ngaumagara na nja hanini hĩndĩ ĩrĩa yakinyire yakwa ya gũthoma. Ndambĩrĩirie na gũthiĩ thukuru wa andũ ma Wathe ũrĩa ũkoragwo Thika, wĩtagwo Joy Town Special School, ngĩthoma nginya ngĩrĩkia kĩrathi gĩa kanana. Ndauma hau ndeka kĩrathi gĩa kanana nĩ ndajoinire high school ĩtagwo Kamahuha Girls, na ngĩthoma wega thukuru ya andũ nomo itarĩ na andũ a mawathe, na ngĩthoma wega nginya ngĩka kĩrathi gĩakwa gĩa form 4, that is 2014, na Ngai akĩndeithia ngĩhĩtũka wega ngĩthiĩ college ya gũthomera ũwarimũ ĩ mwena wa Nyĩrĩ ĩrĩa ĩtagwo Kagumo Teachers Training College. Arajokia thutha arĩ mwana mũnini ũrĩa aciarirwo arĩ na ũkuhĩ wa moko na magũrũ. Wathe ũyũ wakwa nĩ wa gũkũra naguo kuma ndĩrĩ o mũnini, ndirĩ ndakorwo na moko karo ta mau maku kana magũrũ, tondũ na magũrũ hũthagĩra magũrũ ma gwĩkĩrwo. Koguo niĩ kuma rĩrĩa ndambirie gũkinyũkia ikinya rĩakwa rĩa mbere, ndambirie gũkinyũkia na magũrũ ma gwĩkĩrwo, na nĩmũhũthagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ, na ngĩthiĩ na njĩra ũguo na andũ aingĩ matiĩtĩkagia, no nĩmũhũthagĩra. Ona ũngĩgeria kũhutia hanini nĩ ũkũigua nĩ magwĩkĩrwo. Kuma thĩ wa iru nĩho ndatinĩirio tondũ ndarĩ na deformity ikinya-inĩ. Koguo ndatwarwo thibitarĩ, ndagĩtarĩ makiona gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũ-correct. Solution ĩrĩa yarĩ ho no gũtinia magũrũ mau, koguo ngĩrengerwo hau thĩ wa iru. Wahota kwĩyũria ũrĩa Peninah andĩkaga, no gũtirĩ wĩra mũhũthũ harĩ we ta kũnyita karamu na kwandĩka bodi-inĩ na mwandĩko mũthaka ũũ wega. Ndarĩkirie gĩthomo gĩakwa gĩa college 2018, na Ngai akĩndathima, njonaga ĩyo ĩrĩ favor nene, tondũ 2020 nĩrĩo ndonire wĩra wakwa wa warimũ thĩinĩ wa thukuru wa Mũtira Girls ũrĩa wĩ Kirinyaga, na nĩkuo ngoretwo nginya ũmũthĩ ũyũ, na ngauga nĩ wega tondũ rĩrĩa ndĩngĩrĩ thĩinĩ wa thukuru ũcio nĩndacemanirie na mwarimũ mũnene ũrĩa etagwo Dr. Eunice. Ndaingĩra ofici yake mũthenya wa mbere, nake nĩahahũkire akĩnjũria how will I be able to cope na situation, arora wathe wakwa. No ngĩmwĩra niĩ mwarimũ nĩndĩtĩkĩrĩte na nĩngũhota gũthomithia. Ũndũ wa mbere mwarimũ ũcio ekire, gũtiarĩ na nyũmba vacant thĩinĩ wa teachers quarter. Koguo nĩahakikishire atĩ nĩndagĩa nyũmba next to the school compound, ũndũ itagastrainaga ngĩthiĩ thukuru. No rĩrĩa kanya konekire ka nyũmba thĩinĩ wa thukuru, amekire sure nĩndaingĩra thĩinĩ wa thukuru, njikarage thĩinĩ wa thukuru compound nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yakwa no mĩritũ. Niĩ thomithagia subject ya history na CRE. Thomithagia form 3 na form 4. Thaa ici tũrĩ na form 3 na form 4 na grade 10, no tũtakoretwo na CBC ĩno, ndathomithagia across form 1, form 2, form 3 and form 4. Ndĩroria Peninah ũrĩa ndũgũ yake na arutwo o ũndũ ũmwe na arutani ĩkoragwo, akanjĩra acio nĩo kĩrathimo gĩake cukuru-inĩ ĩno. Na nginya arutani aya angĩ othe a Mũtira Girls makoragwo manyitĩrĩire wega biũ, na manjuaga ta ndĩ ũmwe wao, na mangĩona ta ndĩndastraini kidogo ũguo, ona ndingiuga ndĩndastraini ona hanini, tondũ mwana hanini ũguo
hakoragwo na mũndũ immediately oroka kũndeithĩrĩria. Reke njuge nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩrĩa ndĩnayo njega yakwa na mwarimũ mũnene na arimũ aya angĩ, I think ĩtambĩte ĩgathiĩ nginya kwĩ arutwo. Tondũ na arutwo nao nĩ manguaga na wendo mũnene mũno, wahota kuona ndĩna kĩrathi, marũagĩra ihenya, nĩ ngũgĩra mwarimũ mabuku kĩrathi, magoka makagĩra na maka make sure atĩ kĩrathi kwĩna gĩtĩ, atĩ mwarimũ ndirastrain, ndĩ comfortable. Ndarĩkia gũthomithia makerutĩra, makoya mabuku magacokia ofici. Thutha wa irathi ciake kũrĩka, tũracoka o kũrĩa Peninah aikaraga. Amwe aratwĩra mũthenya wake ũtukithagio nĩ wĩra ũngĩ. Magũrũ maya nĩmo gĩtugĩ kĩnene mĩthiĩre-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ harĩ Peninah. Areharĩria oerera wĩra ũngĩ wa kũhe ngũkũ ciake irio, amu we nĩ mũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ. Njuge Karo ndĩna tũgũkũ njigĩte hau, at least twa kũnĩkipa busy, tondũ nĩ tũhingaga arimũ arutani tũgakorwo twĩna very long holiday. Gwĩka atĩa holiday ĩyo kũngĩtũra nyũmba Karo? Wĩra ũyũ marutaga na kana gake karĩa onako karĩ na mũmbĩre ota wake. Reke njuge ndĩ mũrathime Karo na kana ga kairĩtu ka mĩaka 6 na ngakenera Ngai mũno. Ona kĩrĩa gĩtũmaga ngenere Ngai mũno nĩ atĩ kana kau onako karĩ ona Wathe ta wakwa, na nĩ ndĩkomagĩrĩria mũno. Ndirikanaga ndagatwara thukuru mũthenya wa mbere, kana kau nĩ karĩ na ũritũ mũnene mũno wa kũingĩrana na ciana, tondũ oka hwainĩ mũthenya wake wa mbere acoka mũciĩ hwainĩ ũcio, mwana ũcio nĩ arĩrire mũno akĩnjĩraga, mam, kesho siendi shule, watoto wananiangalia sana miguu, wananiangalia mikono. Koguo ndĩta mũciari, tondũ niĩ nĩ ndĩtĩkĩrĩte ndarĩ na ihinda iritũ mũno rĩa kwarĩria mwana ũyũ. Koguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, marakorora nĩkĩ tondũ wĩna moko mathaka gũkĩra mau mao. Na mwana ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ Karo akũrĩte o ũguo, atĩ moko make na ma mam nĩmo smart. Tondũ rĩmwe ona twĩ mũciĩ nĩ ũiguaga agĩikara akanjũria, iya mam, na mikono yetu ni smart? Ngamwĩra ĩĩ, nĩ Ngai watũmbire atĩa? Watũmbire ũguo. No rĩmwe nĩ ũkoraga rĩmwe ona eta mwana nĩ ũkoraga onake ena moritũ maingĩ mũno, na moritũ mau nĩ niĩ arehagĩra ndĩ ta mũciari wake. Tondũ ndirikanaga kwĩ mũthenya ũmwe tũikarĩte nake o hau hwainĩ tũhoreire, akĩnjũria atĩrĩrĩ, mam, na miguu yetu itakuwa lini? Koguo ndĩ ta mũciari nĩ ndĩwire ũndũ ũcio wahinyĩrĩria mũno, tondũ nĩ kuona mwana ũcio anjũria kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa nĩ arona ciana ici ingĩ ina magũrũ na we ndarĩ. Koguo ndĩ ta mũciari ũndũ ũcio nĩ wahutirie ngoro yakwa. Koguo ngĩrigwo ngwĩra mwana ũyũ atĩa, ngĩamba ngĩkira, ngĩũria ndĩmwĩre nĩ magakũra kana matigakũra. No ngĩona atĩ ndamwĩra nĩ magakũra arĩkara akĩnjũragia nĩrĩ, mũthenya nĩrĩ. Koguo nĩ ndamwĩrire ũma, ngĩmwĩra hivyo huko utakaa hivyo. Kimwĩra ta mama ako hivyo miguu haitawaikua. Koguo ũgũkũra ũhana ũguo na wĩtĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ Ngai nĩ atũmbire tũrĩ very smart. Na mwana ũcio ngĩona nĩ akena na agĩtĩkĩra ũndũ ũcio. Na ũkoraga ngĩthiĩ kũhe maĩ kana nĩ irio kana kũrogota tũmatumbĩ, tondũ nĩ tũgũkũ twa matumbĩ, onaga nĩ karanyuma thutha kana karĩa, mamu acha mimi nipe leo. Ndiramũria kĩrĩa kĩmũheaga ũcamba wa kwĩrũgamia, akanjĩra nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ngahota gũcenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wakwa. Koguo ndingĩikara hau nyambie gwĩthikĩra, ndirĩ moko, ndirĩ magũrũ. Koguo rĩrĩa ndamenyire gũtirĩ ũndũ ngahota gũcenjia, no nginya njikare mũtũrĩre ta andũ aya angĩ. Ũndũ ũcio nĩguo waheire hinya atĩ no nginya ni face each and every day o ta mũndũ wa kawaida. Na ũndũ ũngĩ ũheaga mũtisha nĩ kana gaka gakwa, tondũ ingĩaga kũrũgama strong, mwana ũyũ nĩ ngũmũ affect emotionally na nginya mathomo make. Na ndaririkana ũguo Karo, ngoraga nikijituma tu, ngwamba gũcokeria aciari akwa ngatho nene mũno, tondũ
nindekezire mũno atĩ tondũ nĩ gwitũ ndĩna wathe atĩ manyonie ndingĩhota. Koguo manititaga ota ciana iria ingĩ nĩ wakoraga mami witũ akĩgaĩra arĩa angĩ wĩra na nĩ nĩangayagĩra. Koguo nĩ ũndũ wa ũguo ndĩretwo nĩ aciari akwa gũkorwo ngĩrutĩra tũwĩra twakwa, anjĩraga ona waruta kahora kahora no ũrĩrĩkia. Ũndũ ũcio nĩ ũndeithĩtie mũno Karo, ona ndekora nĩ ndĩrabatara ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ti ũcio mũnene mũno, tondũ aciari akwa nĩ mandutĩte kwĩrutĩra tũwĩra twakwa na makanyũmĩrĩria mũno makanja ona waruta na ithaa igima na nindute na ndagĩka 30 no ũrĩrĩkia, ũma no ũrĩrĩkia. Koguo ngoretwo na kwĩtĩkĩra kũu na gwĩtĩkia atĩ ona ndaruta tũwĩra twakwa kahora kahora no ndĩrĩrĩkia. Koguo ngakorwo maũritũ mau maingĩ atĩ gũtegemera andũ mũno in the society tirĩ mũno, tondũ aciari akwa nĩ manderete na kwĩrũgamĩrĩra na kwĩrũgamia. Peninah arauga nĩguo gũtuĩke wathe ti kwĩremwo, no nginya arĩa marĩ na wathe mangĩnyitĩrĩrwo na monio wendo. Matukũ-inĩ magũka Peninah akĩona makinya mangĩ mbere arĩ mũgambo wa kwarahũra arutani arĩa marĩ na wathe take. Tondũ nĩ njiguaga ũru mũno ngĩona mũndũ wĩna mawathe akĩmena kana akĩremwo gũka mũingĩ-inĩ nĩ ũndũ wa wathe ũcio wake. Na nĩ ũndũ wa ũguo twĩna ithurano twĩnacio thĩinĩ wa Kirinyaga County cia arimũ cia kũrũgamĩrĩra arimũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa Kirinyaga County, na ndĩ one of the candidate arĩa marethana na gĩturua kĩu. Na kĩrĩa kĩatũmire nyende kũrũgama gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mena mawathe kana arimũ arĩa mena mawathe nĩ atĩ ũndũ wa mbere nĩ ndĩĩtĩkĩrĩte, tondũ korwo ndiĩtĩkĩrĩte ndingĩhota gũka mbere ya andũ na kwarĩria andũ. Koguo nĩkĩo ndĩratuire itua nĩgetha hote kũ-empower mũndũ ũngĩkorwo na mawathe kana mwarimũ ũngĩkorwo na mawathe na nĩ araigua kwĩmena. Mũndũ ũcio arĩ o hau tondũ muoyo ndeĩtĩkĩrĩte nĩgetha hote kũma-empower. Na ũndũ ũngĩ hote gũ-create awareness ya andũ about disability kũrĩ mwarimũ o wothe, ona ũrĩa wĩna mawathe na ũrĩa ũtarĩ na mawathe. At least mũndũ akoragwo na knowledge kanini ka ũhoro wa andũ ũkoniĩ andũ a mawathe, tondũ ũndũ njũĩ andũ arĩa tũkoragwo na mawathe, ũndũ wa mbere tũtiendete kũiguĩrwo tha, tondũ rĩrĩa watũnena nĩ ũratũiguĩra tha nĩ watũnina. Ũrĩa twendaga nĩ ũtũ-encourage na mũtuonie rwendo rũnene nĩgetha tũhote na gũthiĩ na mbere na kũrũa na mũtũrĩre ũyũ wa society nĩgetha tũigue we are part of the society. No rĩrĩa mũndũ aratuonia wendo, you are not encouraging us atĩ no tũhote, atĩ you are discriminating us, nĩ gũtũnina mũtũninaga biũ. Koguo nĩkĩo ndĩrenda kũrũĩrĩra gĩturua kĩu na ingĩhotana. Mau nĩ maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩkĩra andũ. Ũndũ wa mbere nĩ empower mũndũ wothe, mwarimũ wothe wĩna mawathe eĩtĩkĩre na ahote kwĩyumĩria biũ thĩinĩ wa society. Ũndũ wa kerĩ nĩ create awareness kwĩ mwarimũ o wothe, either wĩna wathe kana ndũrĩ, ũkoragwo na knowledge kanini ka andũ a mawathe. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere mũbatiĩ kũmenya ithuĩ twĩna mawathe tũtiendete kũiguĩrwo tha, twendaga o kũũmĩrĩrio na kuonio wendo nĩgetha na ithuĩ twĩigue twĩ part of the society. Arĩkia gũthomithia haha niho Peninah atukithagĩria mũthenya wake, amu macio makoragwo marĩ mathaa ma kũrora ngũkũ ciake. Wĩra ũrĩa arutaga na kĩo na moko make merĩ nĩma wathe ti kwĩremwo. Kuma itũra rĩa Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.